Gicanjama gututhuka kirabu-ini kimwe kia njohi mwena wa Makongeni Thika thutha wa murangiri umwe kuhura mundu umwe bara ya ndudio na kumuraga. Kuringana na aria mareyoneire gicanjama giki maugite ati mundurume uyu wa ukuru wa gatagati-ini araumite kirabu gitagwo Club Back D mathaa-ini mathaa imwe na nuthu cia hwai kuria marageire na njukaniriro ya miario na murangiri uyu na hau aramuhura nginya gukua. Kirabu-ini kia Back D nitonete gikuo kia andu ingi hena ungi urathikirwo wiki ino na ni ndithirete na riu uyu nake ni ungi ni oragwo ringi haha kirabu-ini giki. Umwe wa arata a mwanake uria uroragirwo ni aretharire thutha wa kwerekerio bara ni murangiri ucio. Na kiroko kia umuthi arata a mukui maroka gwethana na murangiri uyu kuria mamuhurire bara ya kiurago na riria ahanyukirio thibitari-ini ya Thika Level 5 arakua akiheo urigiti. Kwenda uguo thakame ri turaigwa ruo thakame giiteka haha riu rucini ngurubu ni yoanire na yakinya andu haha na aje uburuga kirabu kiriku kiu ni nduki marauga githire kana kihie nona. Maabitha a ugitiri nio mahorohirie mihuni iria yuma na matukuya na ikuiyaga nginya njohi kirabu-ini kiu guku makibunjaga icicio cia matirisha guku makimanereria ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria ciumanaga na unyui wa njohi. Murata witu ni aroragirwo ona tutirenda njohi yo ringi okorwo ni maroraga mabesti aitu tutiguthira mani. Irabu no kiendagio tondu ni mujeci na me mujeci erume muno akauga kirabu yake no nginya kihingurwo na kiendio nona riu riko haro ino raimira ku kuria tondu ni ahotaga gucota thirikari. Ni moretie gitumi kia irabu cia njohi gukorwo cikiruta wira thengia wa mikana kuma ministry ya ugima wa mwiri kumana na murimo wa coronavirus. Kamanda wa borithi thiini wa sub county ya Thika ya ithwiro Beatrice Kiraguri augite uthuthuria ni urathie na mbere na watho ni ukuoya mwerekera waguo. Ni oretie muingi kwagaga kuoya watho moko-ini mao na magetaga maabitha a borithi riria kwagia na ngahiha. Wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.